Ngai na riũa. Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na ngathie na mbere na gugucokeria ngatho ni uri uthiete na mbere na guturumirira, gutusupport, gutucagura. Thank you so much, I don't take it for granted. Muthenya wa umuthi metha tumiarite thiini wa county ya Nyeri thiini wa mukawa ngoretwo ngikwira uhoro waguo wikaine ta Highlands Resort guku mwena wa Nyeri. We ucerete ni heto feedback yaku na ngakena muno ni gwitikia mukawa uyu no uria turakurehera na ni mawoka ni weyoneire o mbica uria tukuonagia noguo mukawa uyu uhana. Ngwiraga Highlands mwena wa Nyeri County barabara-ini ya Mau Road, akorwo ni ui haria Kamwenja Teachers College iri kana Nyeri High kana Mathari Mission Hospital. Icio nicio landmark iria ciĩ hakuhĩ na mukawa uyu. Wona wekira Google igukurehe nginyagia haria mukawa uyu uri. Ni kuri executive rooms, ni kuri very beautiful gardens ta haha tuikarĩtie ũguo. You can imagine ugĩkĩra ũhiki waku haha, kana your graduation party, kana your engagement party, kana muri na corporate event. Very beautiful gardens. Na to garden ino kwina ingi kuria kianda mwena uria kwina garden ingi, kwina garden nyingi muno. And of course their service is very good. Kiria ukwenda kurugirwo ni ukurugirwo, wenda gukoma guku ndakwira kwina rooms, wenda jacuzzi kwina cio, na ungienda giko ni ukiheagwo kitu kidogo. This is a very very executive bar. So mwiroreri, namba ya Highlands iri house screen ni yaku for bookings. Muthenya wa umuthi nyitite ugeni a Gen Z ya ukweli kabisa. Ona wamwona ni ukuona ni Gen Z, na Gen Z ino ri etagwo Nicholas Kamuhia, aumite thiini wa county ino ya Nyeri, sub county ya Mukurwe-ini. Niki gitumite tumwethe Kamuhia ni eriga gwika challenge. Nikuririkana kairitu karia kahagaga muti na keneriga gwika challenge, na challenge ino ri yari gwikara mathaa 48 hours roundabout ine ya Mukurwe-ini sensitize andu iguru rigie mental health. Na to uguo tu, Kamuhia ni atuitwo what we would call a brand ambassador, kana mundu wa create awareness iguru rigie mental health, especially among the boy child thiini wa sub county ya Mukurwe-ini. Wira uria ahetwo ni wabici ya MP. And I was so smitten by him. Ngeuria a Gen Z of his age, barely 25, akiaririria maundu ma mental health. Niki kiu kimutindikiriirie gukorwo agika undu ucio, na ni undu areka with a lot of passion. So ukwamba ujitikirio hanini tu, ririkana turugamirirwo ni Promito, nyambe nguonie nyumba ĩ haha unjire kana no umiende, and then tunyite ugeni Nicholas Kamuhia. Kindu kiega mwiroreri ta kuma wira hwaini unogete ugacoka ukaririkana ati urainuka gwaku mucii, minoga iyo ithiraga o rimwe. A home is supposed to be a place of peace and harmony. No nigetha ituike that place of peace and harmony ni gukuringana na how well designed your home is.
Na muthenya wa umuthi ndirenda gukuonia one of the most beautiful bungalows yakitwo ni Promito and just about to be handed over to our client. Twambiririe haha gate-ini. It's a sliding gate. Koguo client akiumira wira ariukaga akahingura gate yake. And you see the way arina drive njega all the way from the road ginyagia hararaingirira ina ginyagia kabro. Look at this gate. It's a sliding gate. Then ukiingira thiini wa compound ino uratungwo ni uthaka wa mahua. Look at this. You know, flowers are supposed to make the area so beautiful and serene. Already, nitwikite landscaping, tuhandite nyeki na mahua ma all types according to her taste. Kundu guku akiingira ri ndarikinyaga ndoro. You see, ni gwikire kabro na kabro kuringana na design area we mwenyewe ethureire na pattern na colors. Look at that. Then agikorwo ni ara drive ri eguka aige ngari yake haha uguo. This is the parking area na ngari yake ri ndiriuragirwo already nitumiakeire. And then hihi ahota gukara ageni ake mamwetereire haha uguo thiini wa gazebo eno twakite haha. Ona hihi ona kana mbere yaingirite nyumba ri okaiga tuti twake haha ri aria baga kahuruka haha akera mundu uria uramutungata ndehera gacai ga kunywa hihi akamba kanyuira haha uguo mbere ya aingirite nyumba. All can opt to go into the house first. Na ndirenda gukuonia nyumba area we are just about to hand over a 3-bedroomed bungalow. Uhoro wa about how about the 30,000 mbeca cia kuhingura account icio cikoragwo cirĩ cia kuhingura account na ni non refundable na citeithagĩrĩria kambuni thĩinĩ wa wĩra wa logistics. Tarĩu watwĩra nĩ ũkwenda gwakĩrwo no nginya hoke andũ marore kĩaya gĩaku kĩhana atĩa, marore kwenjwo nginyagia ha megwĩka atĩa bla bla all those things nĩgetha mahote gũkũhe the right BQ. So the 30,000 is not refundable na cikoragwo cirĩ cia kuhingura a construction account. Now what you need to do is just to call Promito 0729 506 506 nĩgetha wambĩrĩrie your customer journey. Mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ ũkorwo na such super bungalow handed over come December. Aya, na tugithiaga na mbere ngakuririkania ni urabangira thabari yaku ya guthie China. Tunyitanire na Bountiful Safaris in October mwaka uyu niguo turathie China. Ni thabari twatiririe kuma April tugitwara October ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere internationally. Na gucenjia kuu gugakorwo is an advantage for you, especially wewe ndaa guthie na ithuĩ in April no ugikorwo no ni waremererwo hihi ni undu wa mathaa ni maga kana mbeca ndũiganĩtie. Now you have time ya guthondeka mathaa maku kuriha pole pole ginyagia mbeca cigane so that we can go to China in October. Ndirakwĩra this is a business trip. Turathie Canton Fair kigomano kiu kia biacara muno makiria ugie na ugi. Wow, when it comes to go import indo China ri, how should you go about it? Niko kina kiumaga gicipagwo atia nigetha gigukinyire bururi-ini no ucio ngigucipira. All those questions will be answered in that safari, and of course tukigia na mweke wa kwionera bururi wa China. So it's travel with purpose, and the best thing about this tour is that it's a guided trip.
trip tutiga gukinya airport tukwira riu no akinya China thie Canton Fair apana, you're guided along the way. Fee area ukuheo ni Bountiful Safaris ni rugamirire your ticket, return of course, kuria ugakoma mukawa, your breakfast, riingiriro ria Canton Fair na guguceria thiini wa Fushan Market and another market nigetha uone indo itiganite na kuria ciumaga. So book now, wambiririe kuriha pole pole, namba ya Bountiful Safaris iri hau screen-ini yaku. Riu ukunjitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Nicholas. Karibu sana Nicholas. Thank you. Na thengio muno ni guka metha-ini ya Kagoni. Ndihoka jenzi ino ni ui Gikuyu. Wega. Giothe nginya thimo. Nicholas ni njui wikaraga Mukuru-ini. Yes. No ni kuo ciarirwo? Ciarirwo Mukuru-ini. Andu hetagwo Icamara. Icamara is a division. Ngaciarirwo itura ritagwo Matuto. Yes. Kuu no kuo thomei ugakuriire ugathomera? Ndaciarirwo itura riri ria Matuto. Ndathire Matuto primary. Ngirikia kuma ndambire ngĩingira cukuru itagwo Kihuti. By then yari academy ngĩingira. But ngĩtransfer ndakinya class 2 ngĩthie Matuto primary ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie gwitũ mũciĩ. Ndarikia ngĩthie Kihuti secondary ngĩthoma mĩaka 4. Ndarikia Kihuti secondary ngĩthie cukuru wĩtagwo Mathenge Technical. Mathenge Technical kũrĩa ndathire gwĩka building. No ni courses iria mundu eragwo ekaga ya muciari. Ni ya muciari iyo. Ngĩthie ngĩkĩra muciari wakwa kothi na ngĩrĩkia. No kimurehera maratathi? No rĩu thĩna warĩ rĩrĩ, ndarĩkia rĩ, ũrĩa wandũmĩte thiĩ thome rĩ, agĩkua. No. Rĩu koguo ndarĩkia rĩ, ndaikarire onamo. No wake rĩu we? Niĩ no njake. Even though niĩ kuma ndarĩkirie cukuru nginyagia hau nginyĩte. Kurikia nginya ko graduate. Nginyĩte hau nginyĩte itarĩ ndarĩra wĩra ũcio wa mĩako wa gwaka. No ndiaga. No uriaga. In different occupation. Atiriri Nicholas, unini waku uririkanaga uri unini wa muthemba uriku? Ndiroria kiuria kiu tondu unjirire you're the mental health ambassador. Ni Mukuru-ini. Na ni ndirenda muno kwenjera why a Gen Z like you would be interested na matters mental health. Ugikura ri wakurire thiini wa muturire uhana atia? Mundu gwitwo Monica. Ni ndakurire muturire uhana atiriri. My dad was very strict. A very strict dad. In a way that nginya ona ithuĩ twĩ ciana ciake ni atupreshaga muno. But sasa juu unaona ni ile hali wewe ni mtoto na huyu ni mzazi. You just have to comply. Despite uria kuhiuhite. No nginya akorire ndi kamwana kanini getigirite Ngai. Ngagererwo na the Kikuyu customs. Mundu urathie kanitha na aciari. Ndakinya handu ngianjia guthie kanitha yakwa. Ndona ni ndanjia ta nguneneha ngithie riu kanitha yakwa. No ndi unini-ini wakwa ri ni hagire na my cousin umwe uria werutire muoyo na njira ya kwĩita. Na ndaiguire uru muno tondu mundu uyu eitire, I think ni kindu after mieri 4 kana 5 after eka ũhiki. Niguo eitire? Niguo eite. Uria ndirakura ngĩũka ngĩtaũkagwo ni maundu ri. Ndeciria horo wa cousin iria yakwa ri. Na ndiroka ngĩtaũkagwo ni maundu ri. Hau niho ndonire no nginya ngĩkorwo muthuri na mutumia mahikanitie ri ni hakoragwo na pressure nyingi muno au gatagati. Tondu ndionaga gitumi kĩiganu kiria giatumire cousin yakwa eite. Despite ya gukorwo na gikeno kia gukorwo ni meka kinya ũhiki. All of a sudden mani na mieri ĩna ri makĩita. Rĩu niĩ ndakorire na kaũndũ kau gagĩthumburaga muno. Nginya guthie macukuru makwa ni ndaigua ndina mũrigo wa kwenda kũmenya niki gitumaga kaũndũ ta kau gekĩke. Mũndũ ni areruta muoyo. Plus umenye Monica ndakũra in a society andũ no mareruta muoyo. Koguo apart from mũndũ ũrĩa werutire muoyo wa gwitũ mũciĩ ona gwitũ
society, itũra-inĩ, community, andũ no mareruta muoyo, amwe nginya kũnyua ndawa. Nĩ ndendire kũmenya nĩkĩ. Ndarĩkia form 4 rĩ, mwarimũ ũmwe wathomithagia secondary rĩ, na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho rĩ, nĩ anduire mũtongoria wa kũrũgamĩrĩra scouts cia Mũkũrũ-inĩ sub county ĩrĩa yothe. Ndatongoragia mũyuthi wothe scout wa Mũkũrũ-inĩ, na hau nĩho ndanjirie gũkua mũrigo wa community. Kana gaka kanini ũrĩa karathiĩ gakũrĩte, ũrĩa ingĩthiĩ ngĩkanachaga, kana ũrĩa ingĩgathiĩ ngĩgabuatagĩrĩra, nĩgetha gatikanakinye kaũndũ-inĩ ta karĩa ga kwĩyũraga. Na o ndĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩu kĩa wana scouts rĩ, nĩ ndethaga anake ngamacokanĩrĩria, tũgeka kĩndũ gĩtagwo team building. Team building nĩ kaũndũ ga gũtũma atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mwĩnamo ma mũciĩ kwanyu kana maũndũ ũreciragia rĩ, twathiĩ handũ different na environment ĩrĩa ũkoragwo nayo rĩ, it refreshes your mind. So that was how, ũguo nĩguo ndekaga, at least ciana gũcithara na kaũndũ karĩa ga gũkorwo nĩ ireciria mũno. Korwo nĩ ndarĩ na that ability ya gũkorwo no ng'omanie sub county yothe rĩ, maybe andũ arĩa tarĩu meyũragĩte tũngĩgakinya hau rĩ, tokorwo harĩ andũ 400 rĩ, nĩ ingĩacĩbire onakorwo no 10. Na nĩkĩo mũndũ ũrĩa ũhete wĩra ũmũthĩ rĩ, ndĩ mũtongoria hĩndĩ ĩyo wa scout rĩ, nĩ ndamũkorete gwake obici atatuĩkĩte kĩrĩa arĩ ũmũthĩ, ngĩenda ahe ũteithio wa gũteithia twana tũrĩa. Wanyita? Rĩu ũguo nĩguo mũrigo wakwa wa community wambĩrĩirie. Tareke tũke haha weka challenge ya gũikara, tũtarĩria rĩ, what kind of a challenge? Okay, ndekire challenge yarĩ ya 48 hours. Ndaikarĩte harĩa Mũkũrũ-inĩ around about, nyitĩte a very big poster ĩrauga many men are suffering in silence. Gĩsensitize andũ kana gĩsensitize men meyarie, matige kũmenwo na makemena. Na out of that thing I did, nĩ attractire andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ sub county na thĩinĩ wa Nyeri county, tondũ andũ arĩa makoragwo na platforms cia ici cia online ta Mũkũrũ-inĩ Daily kana Mũkũrũ-inĩ News thĩinĩ wa gũkũ Nyeri county rĩ, nĩ ciokire. Nĩ harĩ na platforms icio cia online makĩria ya 10. Mũthenya ũrĩa ndarĩkagia, ndanjirie gwĩ Thursday na ndarĩkirie kwĩ Juma. Mũthenya ũcio wa kũrĩkia, ndararaga hau na ndirokĩra hau, kuma ndaikara hau ndirokĩra hau, ndirĩ ũndũ ndĩreka, nyitĩte o kĩnyamũ kĩu, nginya gũcũnga ndigũcũnga ũtukũ kana mũthenya, ndirĩ ũndũ ndekaga, just sitting down. Mũhĩtũkĩri wothe ũrathiĩ na Karatina, ũrauma na Karatina, ũrauma na side ya Nairobi, nĩ arahĩtũka hau agĩkĩonaga. Ndeka challenge ĩyo nĩ attractire andũ aingĩ mũno, na mũthenya wa kũrĩkia harĩ na mũcemanio warĩ hau wĩigana ta ũrĩa ĩkagwo nĩ MP, tondũ andũ nĩ meumĩririe more than 500 ngĩrĩkia hau. Njoke njuge kaũndũ kau nĩ ka attractire nginya side ya government, tondũ anene othe maybe thigari, ma OCPD, ma DCC, andũ arĩa othe mekagĩra iraũni icio rĩ, marĩ hau ngĩrĩkia. Andũ angĩ marĩ hau rĩ, andũ kana arĩa mokire after kaũndũ gaka ndeka ga sensitization rĩ, thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ nĩ yaheanire ambulance nĩgetha njũke ngĩrwo. Na nĩ ndonire atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka ndeka rĩ nĩ kega, na nĩ at least nĩ ga catch attention ya ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩkwo atĩa. No korwo ndekerire kabana gaka ngorwo nĩ mbica ndakahũrire ta rĩu post Facebook rĩ, gatingĩoire mwerekera ũrĩa koire njikarĩte thĩ haha. Na Monica, nĩ ngwenda ũimagine atĩ out of that, hau nĩho ndarutire wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ the area MP, data ambassador wa maũndũ megiĩ mental health, na specialize na gũtetera mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ sub county. And that is
how or that is who I am umuthi. Yes. Nĩ tũgũka why the boy child but Gen Z mwĩna kaũndũ very unique ga kũ raise awareness. Yes. Nĩ twĩrĩga kuona mũirĩtu ũrĩa Trufena akĩhaga mũtĩ. Nĩ twĩrĩga kuona mwanake ũngĩ Mũrang'a nake agĩkoma akĩaria ũhoro wa cancer. We nawe nĩ tũrona wĩ roundabout-inĩ mũkũrũ-inĩ wĩikarĩte thĩ na kibango ya kuga arũme meyarie. Why this kind of approach? Okay. Tondũ tũroneka very unique but very impactful at the same time. Ndekire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Gen Z nĩgetha thirikari ĩtũigue rĩ, tondũ in fact ndĩrarĩkia kũnoti kana thiĩte notĩte atĩ Gen Z nĩ majority mũno gũkũ thĩinĩ wa Kenya. Nĩgetha at least mũgambo witũ ũiguĩke, tondũ wathiĩ kuuga we tani ingĩathire njuge ta rĩu thiĩ obici ta ya gavana ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ marekĩka kana magekĩka, ingĩerirwo borithi nĩ ireka atĩa, nĩ iracugurĩkĩra. That was my only way ya ũrĩa kaũndũ gaka kangĩrorwo na ihenya na agency, tondũ andũ nĩ meyũragire mũno na meyũraga kaũndũ gaka nĩ kahanire ningĩ ta gatuĩka nomo gũtirĩ ikinya rĩroywo, na nĩkĩo ndonire njĩke ũguo nĩgetha kaũndũ kau kaheo attention. Wauga boy child. Why the boy child? Boy child wa mbere kinya gũkũ guothe kũrĩa tũĩ mwana wa kahĩĩ nĩ mũtiganĩrie. Na ũmenye kũrĩ thimo njiguaga ikĩrwo, ndirĩ ndathoma mbuku cia thimo iria ciandĩkaga thimo, no nĩ kũrĩ thimo yugaga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ ya ma, no nĩ njokete kũmĩkĩra doubt atĩ mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Hau nĩho thĩna waumire. Hau nĩho thĩna wambĩrĩirie. Harĩa gokire mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa rĩ, ndiũĩ nĩ ha hau, tondũ kaũndũ gaka nĩko gatũmire mwana wa kahĩĩ athinĩkanio. Na gĩthũngũ tugaga the boy child is under siege. Nĩ atiganĩirio mũno. In which ways? Ta rĩu wa mbere heaga andũ a kũrĩa mũkũrũ-inĩ example, kana nĩ njĩraga andũ kana nga sensitize nga create awareness ya rĩrĩ. Ũrakora mũciari ena twana twĩrĩ, ena mwanake na mũirĩtu o Gen Z na erĩ me college na nĩ mahinga. Ta rĩu moke April holiday, mamu wa mwana ũyũ rĩ, tuge nĩ mũthenya wa kiumia Sunday mathiĩ kanitha, ũkora geka atĩa agĩka kĩndũ gĩtagwo kũgayania duties. Ũkoraga aruta watho, wakorwo mũirĩtu etagwo Wanjirũ, tũrathi kanitha nawe, Kamau we nĩwe ũgũtigwo ũkame iria, ũkame ng'ombe na ũtware iria ndĩri. Koguo mwana kũhinyĩrĩrio rĩ, especially mwana wa kahĩĩ rĩ, thĩna ũcio wambagia ha? O mũciĩ. The grassroots nĩ mũciĩ ya mwana kũhinyĩrĩrio. Mbere ya tũkĩte gũkũ kũngĩ atĩ thirikari kana community rĩ, thĩna wa mwana wa kahĩĩ kũhinyĩrĩrio umaga mũciĩ. That is where kũu nĩkuo grassroots kana mĩri ya mwana wa kahĩĩ kũhinyĩrĩrio yambagia mũciĩ. Ũkoraga atĩrĩrĩ, ta rĩu mwana wa kahĩĩ rĩ, ena thĩna ta wa nguo, na ngĩaria ũhoro wa nguo njĩtĩkĩrie Monica ngwĩte ũhoro wa nguo cia thĩinĩ. Tondũ maya nĩ maũndũ marĩa aciari metigagĩra kwĩrwo, kana nĩ marĩa andũ maretigĩra kuga na kũu nja wa community, no niĩ nĩ ngwaria. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa wa kwaria, nĩgetha wĩ mũciari weigua nĩ wathecwo rĩ, ũrore gwaku kana nĩ gũgwĩka atĩa, kana nĩguo gũikaire. Kana ga kahĩĩ boxer yako nĩ thiru, na wĩna kana ga kairĩtu panti yako nĩ ndarũku. Kwaria o ũma aciari priority ya mbere nĩ kairĩtu. Unaigua na nĩwe mũtabania wakwa wanjokeria nĩ kairĩtu, tondũ nĩ ũrĩa kũrĩ na ti mehia, no nĩ ũrĩa kũrĩ. Ũguo nĩguo kũhanĩte. Nowadays ũgakoraga handũ ha kana ta kau ka kahĩĩ kagũrĩrwo wakorwo nĩ ta kĩndũ ta boxer rĩ, karerwo kambe gekĩre gĩbandĩ cia boxer ciambe ciĩke atĩa cioneke, no kaba kairĩtu karare gakombeirwo panti njerũ. Nĩgetha rũciũ cukuru gagathiĩ nakĩ nayo. No mwanake kana kahũni rĩ, karerwo gekĩre kabandĩ thĩinĩ,
boxer nĩ kagũrwo kiumia. Basically mwana wa kahĩĩ ahinyĩrĩirio kuma mũciĩ. Mũciĩ nĩkuo thĩna ũrambĩrĩria. Ta rĩu example ĩngĩ. Haha hena mũciari wĩna mwanake na wĩna mũirĩtu. Mũirĩtu ũyũ make it in life. Making it in life ndiramĩbũrĩci in which ways. Kairĩtu nĩ kaumagarire agĩthiĩ gakĩona tũmaũndũ twega na rĩu nĩ gokaga na gakari hau he nyina. Na harĩ na mwanake ũyũ watuĩkire unfortunate, no example ndĩraheana, no harĩ na mwanake ũyũ watuĩkire unfortunate, we maũndũ make matiathire ta ma kairĩtu gaka, no nĩ brother na sister. Ũyũ no njohi, ta rĩu mwanake onakorwo nĩ anyua njohi no ndarumaga aciari. Nako hena kairĩtu gaka gathire gakĩagĩrĩrwo nĩ tũmaũndũ nĩ karehagĩra nyina gacukari. Kwaria ũrĩa kũrĩ, an African parent nĩ appreciataga kairĩtu gaka kũrĩ mwanake ũyũ. Na nĩ ũĩ ĩkorwo mwanake ũyũ angiumĩra bara athiĩ one ũru ta gũkua, ĩtikaba rĩrĩa arĩ haha onakorwo ndarakũgia nĩ aranyua njohi ciake no ndarakũgia atĩ tondũ mũirĩtu ũyũ waku nĩ araumagara agoka na kĩ? Na cukari. Ngacoka ngera aciari atĩrĩrĩ, thikũ ici nĩ ndĩrakũconia aciari mũno atĩ mũndũ wĩna mwana, mũciari wĩna mwana ndaragia ũhoro wa mwana ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩ, mũciari ndwagĩrĩire kũjudge mwana na situation ĩrĩa arĩ hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndĩrathiĩ ngĩtetagĩra ciana na aciari a mũkũrũ-inĩ tũrarũa nao magĩũkaga raini makanjĩra kamũhĩa hau nĩma haha aciari nĩ ndĩramera tũtige kũjudge ciana na situation iria marĩ thaa ici. Ta rĩu aciari rĩ metĩkĩtie atĩ mwana ta rĩu akĩnyua njohi rĩ ndarĩ na mwerekera kana hatirĩ, kana ona kwĩna mũciari ũngĩ ũyũ hatirĩ, no njuge aca there is, nĩ harĩ. Wĩ mũciari ũngĩaga kũrĩmĩra nginya gĩtũmi kĩa mwana waku wa kahĩĩ kũnyua njohi, tondũ njohi mũno iranyuo nĩ arũme rĩ, acio nĩo mararihia kwĩyũraga. Njĩtĩkĩria ngũhe example ĩmwe ya mwanake ũmwe wĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Aikaraga athiĩte na gũkũ outside countries kũruta wĩra, no aciarĩtwo kwao arĩ mwanake arĩ o wiki, acio angĩ othe nĩ airĩtu, marĩ ana. Ĩyo nĩ case atendete, marĩ ana, nowe mwanake, koguo nĩ nyina na airĩtu atatũ. Baba wake nĩ apacĩte. Rĩu athiĩ na kũu rĩ, mbeca iria arathũkũma na kũu rĩ aikagĩria nyina. Nake nyina aikĩrio mbeca ici rĩ, handũ ha aigĩre mwanake rĩ, ambire akĩgũra ngari, akĩgũra mburoti na agĩaka. Na rĩu nĩ ciake kana nĩ mwanake aragũrĩra? Aca nĩ ciake, nĩ mbeca iria cia mwanake. No igua ona ngari agũra yake ti ya mwanake. Ti ya mwanake, ona buroti ĩno ti ya mwanake. Ona buroti ĩno ti ya mwanake, irandĩkwo nyina. Nyina. Rĩu gũkĩhappen atĩrĩrĩ, contract ĩrĩa yarĩ ya mwanake ũrĩa waikaraga na kũu rĩ nĩ yathira. Mwanake wĩcokere Kenya. Aciari ake maikaraga Nairobi, kana mũciari wake aikaraga Nairobi mena sister ici ciake. Kwao mũciĩ gĩcagi kwarĩ mũkũrũ-inĩ. Mwanake ndagĩcoka Kenya, githĩ ti agĩũke agĩtie kĩrĩa gĩtũrĩte athũkũmĩte? Athũkũmĩte. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩerirwo ambire akĩingatwo Nairobi ĩyo, agĩcokio kwao gĩcagi nĩ mũciari, kanyũmba maikaraga mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru mbere ya mathiĩte Nairobi. Koguo auma na kũrĩa ambire agĩkora nyina nĩ ahũthĩrire thithino yake yothe ya mĩaka ĩrĩa ararĩ na kũu nja, na rĩu nĩ oka Kenya. Na oka Kenya amba neglect-wo nĩ nyina, na nyina nĩ manyitana na sister ici ciake ithatũ mamũingata. Acoka harĩa hao mũkũrũ-inĩ gĩcagi kĩnini. Acoka harĩa nyina, kanyũmba karĩa nyina na ithe makĩte mbere ya ithe apacĩte rĩ, brother ya ithe rĩ, tondũ gũkũ nĩ kũndũ gũtaraikaragwo tondũ nĩ etahĩire kinya rĩu mũgũnda nĩ anjia kũrĩma kuo handũ ha kũgĩe gĩthaka rĩ, mwanake acoka rĩ
niona hemwe riu brother eno ya ithe ri niona mundu wacoka riu niona he mundu wacoka na ni akugiria eteithie na mugunda uria arekaga atia areteithagia riu nake no anjirie kumugia anjia kumugia ri ni ngwenda wikire kiratu kia mwanake ucio ni ingatwo Nairobi kuria gwitagia thithino yake na nioka gicagi ni anjia kugio mwanake ucio ni kia gwiciria o kwaria o magenuine ni akwinina tondu ni neglected Nairobi kuria aciari ake na siblings ciake brother sisters ciake na nioka mucii gicagi ningi brother ya ithe ni anjia gwika atia kumugia mwanake ucio ngitwo itura riu ri akoretwo ecuritie maita maigana magifiraga akacuhurwo ni andu nginya mukanda gutuika nie ndita Nicholas uria ndekire ri ndaingira mucii ucio ni ndambire ngiacua mwanake uyu to my ability kana uria ingihota ri wa mbere kuma umuthi uguo wanyona ndarangiria maguru makwa giikaro giki baba guo ndagakugia ringi tondu ki nie ndina guoko kunene tondu ndina atongoria aria ndima involvaga cases ciakwa ta OCPD na DCC na ngimwira kuma umuthi na brother ya baba ni tamenyire kwina anene mauma kuo riu nie ndo ndamwire kuma umuthi baba ucio wanyu nginya ngigakuorota ngugutigira namba yakwa haha metha iguru ukahurira na kuma muthenya ucio nginya umuthi uyu Monica ndari eka uguo ringi mwanake ucio ri ni twamwetheire uteithio haha na haria na umuthi uyu ni ateithikire onakorwo mbeca iria athukumaga kuria itiacokire kana ndiendire gukinyira nyina ri tondu ningi ni ndavoidire kuingirira mwana na nyina riu ndekire uria ingihota ni twamwetheire uteithio hapa na pale mwanake ucio nginya oka akianjia kurima ni twamwetheire nginya mbegu cia kuhanda cia mbembe na ngimwira heri ukaremererwo wage fertilizer urinjira ithu tutiheanaga mbeca kana ofisi yakwa ndiheanaga mbeca nie ndutaga kiria ndinakio kiria kinini ndinakio muhuko ndakuhe ciringi 500 ri wathii ukagura kilo ta 3 cia fertilizer wathii ukeikirira riu ndirakuhe example ya mwanake ucio uguo niguo ndekire cases iria ciothe atendaga ri gutire kundu heanaga mbeca but I know nigetha thina waku we 100% nigetha utuike solved ri niguheaga 70% solution ya thina waku yes. Wow, okay. Kuringana na andu aria othe uatendete ri ebu first give us the data nijui kwina data from the ministry iria iraria uhoro wa andu aria meyuragite especially in Nyeri County data iyo ehana atia last year 2025 January to this year April kwari na 546 cases cia andu meyuragite cia suicide cases 417 were men, the rest were women. 417 ni men athuri na the rest were women 146 cases were from my area of jurisdiction na niyo Mukuruini andu 146 yes mundu akeshuria kana kanywa dawa kana Mukuruini so far kwiyuragite andu maita meri na njira igiri kunywa dawa na gwithima kilo ni kuria twitaga kwiita hey haya tareu tondu ni njui ni witagwo ri honeka mundu ri ringi andu amwe ni makoragwo mandikite notes mundu eyuraga niki what is that one or two major reasons ugiuga arume kana boy child areruta muoyo niki boy child areruta muoyo tondu ariri boy child tareu thiini wa community ndathikagiririo nguririe example gatene ungenyita tuiretu ungenyita kahuni no nyite kairetu ka miaka 17 manyitwo tariu mari giko-ini kia wendo iyo ni twitaga defile muiretu atwaragwo thibitari agacoka cukuru na ringiona niwe ni akwendete ti kunyitwa nyitwo mwanake anyitagwo ena miaka iyo 17 agatwarwo juvenile akinyie 18 agatwarwo prison true koguo kau ni kaundu karona ni atia
mwanake kinya community-inĩ ndaheagwo nginya space ya kwĩji express ndarekagwo yarie mwanake ajanjagwo na ũrĩa ahana ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kũrĩ na mwanake wonaga ambassador ũrĩa wa mental health mũkũrũ-inĩ na njuĩrĩ ĩyo akona ũyũ bangi thigara njohi no tareke ngwĩre ndĩrathire kanitha-inĩ wa Idi pastor ũcio wa kũu Idi aranjĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũtetagĩra ihoto cia boy child mũkũrũ-inĩ nĩ tũiguĩte ngumo yaku na njuĩrĩ ĩno ndũkanyenje na ũngĩkerwo nĩ mũndũ wenje ũmere pastor wa independent fulani wa kanitha wa independent fulani nĩ agũkindĩra ũikare nayo tondũ kĩ pastor ũcio nĩ arora mũndũ ũcio na ritho rĩa gatatũ third eye na hakiri ya gatandatũ kuma harĩ ici ithano common atĩ mũndũ ũyũ despite ũrĩa ahana rĩ ena kaũndũ areka koguo boy child thina wanjagia home na community-inĩ ndathikagĩrĩrio mwana wa kahĩĩ nĩgetha nginya arĩ kwenji express nĩ ĩtĩkaga ihinda inene ona ngĩrĩra ndarekagwo arĩre ona ta rĩu mwana angĩgwa hangĩkorwo hateng'eranĩtie tũirĩtu ta twĩrĩ handũ mahiga-inĩ kairĩtu kagwe na kahĩĩ kagwe kairĩtu koyagwo na akahurahurwo kĩhĩĩ kĩragwo gũtirĩ kũrĩra ihĩĩ itirĩraga nona thĩna kũrĩa umaga kũu nĩkuo thĩna umaga harĩ cases ici ciothe watũtarĩria rĩ the 417 are men rĩ hena ciana teenagers young adults Gen Zs like you hena age ĩyo kana nĩ andũ makĩrakĩrũkĩtie tũmĩaka kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Monica mũkũrũ-inĩ ndĩna case thaa ici tũraria ũguo ndĩna case ya mwana wa grade 3 grade 6 na grade 10 stress and depression grade 3 stress and depression no nĩ ngwenda ngũria atĩrĩrĩ na nĩ njikaraga ngĩũragia mũndũ ũguo na aciari niĩ no nyende mũthikagĩrĩrie nĩ njũĩ no nĩ gũsolve mathĩna manyu mothe no ĩno ĩrĩ part ya thĩna waku rĩ no ũhote kũmĩsolve mwana wa grade 3 na rĩu ndĩrenda ngũrie ũnjokerie mwana wa grade 3 rĩ akĩgĩa stress and depression rĩ no mũrigicĩirie sako ya mwana nũ mũciari eti mũciari na cukuru no mwana angĩgakinya kũgĩa stress and depression thĩna nĩ kĩ nĩ cukuru na mũciari school and home grade 6 the same grade 10 the same korwo nĩ ta mũndũ ta niĩ ũrĩkĩtie gathiũrũrũka gũkũ ũguo ngĩetha mawĩra gatreki ngĩetha wĩra ngaga no nĩ ngwenda ndĩmwĩre kuma mwana wa grade 3 is around is it 7 years or 8 yeah about 8 to 7 years yeah etiguo na case ĩrĩa ngoretwo nayo ngũrũ mũno ya mũndũ wa kwĩyũraga nĩ ya mũthuri warĩ wa mĩaka 73 a senior elder warĩ wa kanitha wa PCA no rĩu rĩ kũu nĩ kuonania atĩa nĩgetha mwana kana nĩgetha mũndũ eyũrage rĩ ndarĩ na age na age ndiramata kana mwana nĩ akwĩyũraga kana mũndũ mũgima nĩ akwĩyũraga what matters kĩrĩa kĩramata nĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio aragerera njoke ngwĩre Monica gũtirĩ mũndũ wĩyũragaga nĩ ũndũ wa kũnyua njohi kũnyua thigara kana kũnyua bangi gũtirĩ mũndũ wĩyũragaga nĩ ũndũ wa kaũndũ kau niĩ ndirauga inyuo no nĩ wagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũyũ kana mwana ũyũ wakwa anyue nĩ ngwenda ngũrie kĩũria nĩgetha tũringanithie example ĩyo na kesi ĩyo ndakũhe ya kĩrĩa ndawa cia kũrebia ũmũthĩ ũyũ mwanake na mũirĩtu mangĩtigana rĩ mahanyũkagĩra kĩ kũnyihanyihia stress njohi etiguo niĩ tũngĩonana na kairĩtu rĩ twĩcirie tũthiĩ tũke-enjoy rĩ tuthiaga kũnyua kĩ njohi mũirĩtu akĩhikithio rĩ anyuagĩrwo kĩ njohi nĩ kũrĩ ya mwana ĩgũtirĩ nayo ĩragwo ĩno nĩ ya mwana njohi etiguo koguo wa mbere njohi ti kĩndũ kĩũru na ndirauga ĩnyuo what matters nĩ situation kana kĩrĩa kĩratũma wĩke atĩa ũnyue njohi tondũ ngiuga nĩ njohi nĩ njũru rĩ ĩndĩ nyuagĩrwo mwana no ĩkĩnyuĩrwo mwana ĩrĩ njũru mũirĩtu akĩhikithio ndanyuagĩrwo njohi no ĩkĩnyuĩrwo mũirĩtu akĩhikithio arĩ njũru nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ anyue situation kana circumstances iria iratũma anyue so ũrauga mũndũ
kunyua gukoragwo gwi secondary. Yes. He thina uria uma naguo reason. Hena gitumi gya gutuma okire athie kirabu anywe na atuike murevi na atuike addict. Thina ucio he handu waumire. Thina ucio he handu waumire. It is a process. Mundu angigakinya kuma haha athie oe cuba ya njohi anywe acoke uma hau aikaikara hanini wigue ni oya mukanda eitari. It is a very long process and a continuous process. Ni kaundu ke developaga today tomorrow. Toreonaga gugituka gugakia gugituka gugakia tugatara 365 days cia mwaka. Riu na thafari ino ya suicide ri ikueri thafari. Mundu okiraga keita. Mundu ndokiraga keita ndukana henio. Ni niguo njikite research kuria mwena wa Mukuruini. Ni ndi advocate maundu macio ma suicide. Nini ambassador kule mimi ndio balozi na ndiikaga research iyo ndi wiki. Koguo ndirakwira what we have on record kiria ki mafuku-ini. Ti ndirakwira horo wa kiongo ni kiria ki mafuku-ini na nie ndi na office yakwa na office iyo ina records irauga mundu uyu eitire ni undu wa giki, uyu eitire ni undu wa giki, uyu eitire ni undu wa giki. Gutire mundu eitaga atari na reason. Atari na gitumi. Haya kamuhia Kagoni oka ni Gen Z ni akwira atiriri ni ndaigua ndina mastim muno tondu muthee ni araregire kungaira handu ndirenda kuhanda kahua kana muiritu ni oka ni akwira nie turega guthi na mwanake na ni agwatirie HIV. Yani Gen Z is nado, let me use Gen Z tondu we jineo mundu ni oka ni akwitururira kironda kiria kiri thiini wa ngoro yake. What are you doing nigetha gutigirira Kagoni ndarikiriria haria kamwembe-ini niho goka kuoya mwiri wake? Tariu nyambe ngucokerie giki kia riri kia mundu uranjira ni akinyite mwisho na ni nguyuraga. Kwina kindu gitagwo team ambassador Mukuruini. Ndina team ina psychologists na ti umwe na psychologist cio nginya aingi ni athuri na atumia akuru kungira. Ndina andu metagwo marriage advocates timu-ini ya ambassador eno ya Mukuruini. Hena mundu witagwo psychiatrist uyu ni ndagitari urutaga wira thiini wa thibitari. Yes. Acio ni andu aria engageaga in my office tukienda turehe kihonia kia mundu uyu urauga atiri ni nginyite. Koguo we mararihia services aca na kiria magwitia ri ni nie ndungamagirira. We ukite wina thina wi victim ri we nduri kindu kuruta ndingira ukuigirira thina iguru wa thina. Koguo ni menyaga go approach mundu uria na basis iriku nigetha twambe tuone kihonia giaku nigetha we ukugite ni ukinyite mwisho ndamba ndakurifa hari mundu uria wateithika ri nie tutigwo na mundu uria we uinuke ugateithike. Yes. Okay, so when a team iri eroraga maundu macio okay, do you feel society ni rafatara gwika more effort deke jerethe kiuria kiu? Tariu ni nyonaga the church ni agirirwo ni go play role nene muno hari gutigirira meciria mandu aria mararithia ri ni mega otoria matanyaga ngoro citu cikorwo ci njega. For me I feel like the church ni agirirwo gukorwo na department ya counseling kuri andu mandikitwo ku marihagwo ni kanitha ni muhothi uria turutaga makuheana services cia counseling tondu ti andu aingi makoragwo maki afford guthie therapy. Warora na weka research ri warona ni society ithuothe twagirirwo ni kuimbiriria ati ohoro uyu wa mental health tondu ni ndarora nyonaga ta ithuothe turi arwaru no haria hihi degrees itiganite. According to you, you're doing your part. Ithu aya ngitwagirirwo ni gwika ati? Okay, ni undu uria njui ta kanitha yagirire gututeithiriria ri kana yagirire gwika hari undu uyu wa mental health ri kuri na kanitha ukoraga hold kana makigia na indo ciitagwo ta conferences youth rallies. Rimwe nyonaga kanitha ta icio cireka maundu ta macio ri ni cindeithagia wira wakwa tondu hari youth rallies despite kuina na kuigwa kiugo ri kuringanaga na kinya na mutungatiri wa kanitha ucio kana ya gwika counseling. Umenye riu thina naguo wa Gen Z
nĩ makinyĩte handũ nao magakorwo ta matataragwo. No there is a better way, kana there is a better channel ya gũtara Gen Zs. No nyende rĩrĩ, githĩ ndirĩ na ofici kana githĩ ndirĩ na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra ũcio. Kanitha hĩndĩ ĩrĩa mwa hold kĩndũ ta youth rally conference rĩ, twĩtei na ndũrabatara gwĩta timu yakwa, hũrĩra thimũ. Niĩ ndĩ mũndũ accessible mũno. Niĩ ndikoragwo na mathaa ma ofici na nĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wonekaga hĩndĩ ciothe. Niĩ ndirabatara appointment nĩgetha ũnyone. You just need to you either call me, ta rĩngĩ wakorwo na namba yakwa, kana call the office ĩrĩa ndutaga wĩra nayo ya constituency. Acio wahũra thimũ uge ũrenda ambassador rĩ, nĩ raithi mũno kũnginyĩra. Kanitha cia hold conferences, youth rallies, twĩtei. Inyuĩ ta rĩngĩ no mamũire kana makorwo na rĩrĩ higher expectations kana ambitions. Kwĩna kĩrĩa maroka merĩgĩrĩire. No tikĩo mũramahe. No tikĩo inyuĩ mwĩta kanitha mũramahe. No mwatũ engage ta ithuĩ rĩ, nĩ maheaga mũndũ rĩrĩ gũtũ wa gũthikĩrĩria. Onakorwo ti mũno, ũmenye andũ ta ithuĩ agwethwo rĩ, tũtigũikara, tũtiũkaga gũikara. No inyuĩ tondũ mwĩna rĩ yanyu mũkire gũikara rĩ, no mage kũmũthikĩrĩria. No ithuĩ tondũ tũgũka for a short time rĩ, nĩ magũtũthikĩrĩria, nĩ makwenda kũigua ũrĩa tũrauga. Yes, na matimenyerete gũtuona. Yeni, rĩu nĩ magũtuĩka interested mone ũrĩa tũrenda kuga. Wow, Nicholas, thank you so much. Ũrĩa njugire tukĩambĩrĩria kuona Gen Z we so much into mental health, kwaria ũhoro wa mental health, especially among the boy child. Nĩ kaũndũ very very encouraging. I'm sure ũngĩrĩ TikTok hihi ũgĩka kaũndũ, but you're now seated on how ũkĩaria ũhoro wa mental health. Okay, so kamuhia, tondũ rĩu nĩ hakinyaga handũ hagabatara rĩngĩ gathomo nĩgetha ũhote kũ-deal na rĩu exposure ĩrĩa wĩnayo, andũ arĩa ũra-deal nao, kĩũndũ kĩrĩa ũra-force kũ-deal nakĩo, nĩ ũrathomera ũhoro wa counselling. Yes, currently I'm studying counselling, psychology and mediation. Cukuru ĩkoragwo kũrĩa Nyeri town, ĩtagwo Serene. Okay. Haya, ndĩna 2 more questions mbere ya ũthiĩte. Number 1, ndigano ya mũthuri na mũtumia ĩkaga atĩa ciana, especially ciĩ nini kana ciĩ teenagers? Ndigano ya mũthuri na mũtumia nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩtrigaga, nĩ one of the ingredients citũmaga mwana akũre ena trauma. Ta rĩu kũrĩ na ciana thaa ici cikoragwo college, niĩ socializeaga nacio, ũkaigua mũirĩtu agĩkwĩra, niĩ ũrĩa ndonaga mam agĩkwo nĩ dad, niĩ ndiũĩ kana nĩ ngahika. Kũrĩ andũ matũraga na gĩ-trauma, kĩguoya kĩu kĩa ũrĩa monaga aciari magĩka. Na kaũndũ ta kau nĩko nginya ũkoraga gakĩrehe rĩrĩ maũndũ ta single mothership, bachelorism na mental health. Tondũ mũndũ ũyũ akũrire kĩ-environment gĩtarĩ favorable, gĩtarĩ na ũngai. Mwana wonaga nyina akĩhũrwo nĩ ithe. Kana matinde makĩnegenania hau mbere ya ciana. Na nĩkĩo ndĩrera aciari atĩrĩrĩ, wakorwo we wĩ mũciari, mũthuri na mũtumia nĩ mũgũtigana rĩ, korwo no mũhote gũtigana, ciana ciamba ciauma hau mũciĩ, ciana ciamba ciehera haha ũguo, nĩgetha ũmenye tũthomaga atĩrĩrĩ kĩ-biology, ũrĩa mwana arathiĩ akũrĩte kana kinya kĩ-general knowledge, ũrĩa mwana arathiĩ akũrĩte rĩ, athiaga akĩrekondaga maũndũ thutha wake back of the head, tiguo? Koguo kana gaka ka grade 1, 2, 3, 6, 8, 10, ũrĩa karathiĩ gakĩonaga nyina agĩtiritagwo nĩ ithe rĩ, gathiaga gagĩcĩvaga haha. Na gwĩ kĩũndũ gĩthiaga ũguo agakaririkana, tondũ nginya gwĩthimo wĩragwo ũnini ũrĩaga kĩ? Nĩ ũkũrũ. Ndiũĩ kana nĩ ndamĩphrase ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ haugagwo atĩrĩrĩ, whatever you do today, nĩ njĩraga mũndũ ũguo, whatever you do today, you must meet it somewhere in future. Kaũndũ karĩa ũreka haha rĩ, he handũ ũgagakora. Na rĩu we wĩ mũciari, kaũndũ karĩa ũreka haha rĩ, he handũ ũgagakora. In which ways? In which ways? Ũrĩa wekaga mamu wa ciana ciaha rĩ, ũgagakora gakĩ affect mwana waku harĩa gabere.
na nikio ndirakwira unini uria gokuru koguo ni no nyende aciari magitigana bara cia micii ciana itigakoragwo hau ta riu tha ici ni kwagire bara cia bedroom riu tha ici aciari thina wao ri maruagira ciana-ini na hau niho thina wokire na tene maruagira na ku bedroom magiuka hau mamu anyona no ahurirwo ruhi bedroom na ndarie na manegenanie na hau no riu ahuragirwo nginya metha-ini mukire irio hwaini tigwo ndeuga gwitu gwathiega no ni njui niguo kuri na korwo aciari no manjigue ri kaundu kau kambe gathirathire ri niga kunyihanyihia kinya trauma na nicio ratuma nginya ciana ciathie cietukana na iria ingi mathukuru-ini ikanywa macohi nginya igakura na gitrauma kiuru muno ikagomithagia nginya cukuru gucina maundu ta macio watwira mukuru-ini. How many cases were there last year? 146. I'm imagining maybe half ya mĩĩrĩ ĩkĩoywo wariho tondu ni ukujirite hau kabere of course mwina rapport na OCS OCPD OCS thigari koguo wetanwo suicide cases ni witagwo muno thiini wa mukuru-ini. You as a person uremenyerera atia gutigirira maundu maria urathii ukionaga matikako affect he kaundu kunjirite ni gukuritie ni amuno mena issues cia mental health na he group ya andu eri ugweteire no mwe wao ajira ni thigari and I'm like of course ni undu wa maundu maria monaga kuragirwo mundu nio metwo mutumia ahurirwo nio matengagirira you know all those kind of things we uretigirira atia ati you will not be affected ni cases iria urahandle your own mental well-being. Okay, tariu ni ngithie kuhando handu hena case ya suicide ri rithiaga wiki at least ni ngwenda a partner yakwa kana mundu turutithanagia ira nake umwe kana eri at least ngetha twathie haria ri ntuguchochana gaka ni kaundu kanini ino ni nomo ndingithie wika nigetha nginya kaundu kau psychologically gatikani affect ona korwo ni ndingi affect psychologically ni kuona ati mundu muku ni ndonire nginoga koguo riu ni hana ata mundu rutaga wira mochari ni nomo koguo ni hindire kwina case ya suicide kana ni kwiyuraga kana ndawa nyuire mikaga sure ni twathie na mundu ndinathie wika at least nigetha kaundu gaka ri tuone ni kawaida by the way ngwire ni wi timu-ini yakwa hena kinya wakiri ndutaga wira kinya na wakiri a lawyer na that is a very close friend of mine taru tha ici ngihurirwo thimu njirwo hana ni heyuraga mundu wakiri uyu tondu nake turutaga wira nake kinya kuria office tuguthukaga nake. Very good. Wow, thank you so much Nicholas. Ndireciria ithuothe tungikira efforts ako ni muciari arore ciana ciake wega tweherie haro mbere ya ciana akorwo ni arimu utige kuhe ciana pressure nyingi tariu ni he kaundu kamwe ndiyuragia mwana atinda agithoma thukuru ucoke we mwarimu wa science ni wamuhe homework wa mathabu ni wamuhe homework ciari ni wamuhe so aroka na mucie na homework ta 5 na tinda thukuru na acoke akore home course na na ni ekwiritwo athambie indo ageke atia athambie nyumba maundu ta macio pressure yothe ni gutuma mwana eite pressure yothe ira affect piu the day before yesterday ndirahurirwo ni muciari ni sister ya Kagoni karitaba ya boys kena thina ucio wa mental health na ni ndendire kumenya niki no kana gaka ni gakinyite situation ire yari koraga cukuru na ni boarding kainuke gageite na ciro ucio ni ndirabuata muno tha ici ona tigane haria kurakoretwo kunyitanite muno ni ndirendaga muciari wa kana kau na kana kau magore gwakwa office nigetha ndamathikiriria ri nyone ngumarifaku gutaneha tondu nie njitikitie atiriri usipoziba ufa utajenga ukuta riu mbere ya twakite ruthingo ri reke twambe tuthinge hii ufa riu uguo niguo ndireka pressure icio muno ni affectaga ciana maundu ma cukuru na mucii na nikio kuona kana nikagia depression nginya kari ka grade 3 ni undu wa tumauta tu true
kumuhe pressure beyond even his age, beyond even the brain capacity. Tondu nginya kana kau ni kanini muno agikuithie tu maundu tatu. Very true. Okay, mwiroreri, I'm sure wena ciuria nyingi muno ungienda kuria kamuhiana muno makiri ungikorwo ri region ya Nyeri. Ni mundu ra create awareness when it comes to mental health, na uko wina mwana unyuaga muno mwanake waku kana muiritu waku kana muthuri guo kana mutumia waku kana your brother your sister ni manyuaga muno, na muhiani arauga he kiria kia matumire manyuage ugo. Na Dr. Susan ni augaga unless you address issue area tumaga mundu ucio oe cuba, you may not be able kumweheria thini wa unyui ucio wa njohi kana dawa cia kulevya. So muhiani aratwira his office is open kuria Mukurwe-ini. Ungienda kumuona, ungienda kwaraniria nawe, ni mukunyitanira mwethe kihonia. Ni agukurifa to the right people nigetha we na mwana waku mugie na kihonia. So muhiani kana ni muri namba ya thimu mundu angigukinyira nayo kana tugukinyira atia? Okay, nindi namba yakwa ya thimu neyo ni personal, no uhure ndagika yothe, so long as ni anything to do with uria ingiguteithia ri no uhure, na niyo 0743 517 120. You can call, you can text, you can WhatsApp, you can even M-Pesa. Niyo wena andu ni uri andu ha mwiri uyu wa gubutha ndi muthuri wi muthuri wa kahii kamwe na mutumia umwe uretagwo mama Asen na kahuni gagetagwo Asen. Very nice. Yeah. Na ndurakiongerera aca onakorwo ni kwiragwo atiri ndirauga ni ngongerera no ni kwiragwo rimwe onakorwo ni mugunda ri mirio ni kunderaga ikongererwo no ni ndirenda kuongerera. Ni ukuigua ni nyina ate ni ukumenya kuria ukurara ni yaku. Okay. Thank you Muhia. Namba ya Kamuhia, Nicholas Kamuhia, a house screen ni yaku no umwaririe. Please seek help. Atuga ungiigua wina githinikanio kia meciria ndugaconoke to seek help. Nigwiraga kaingi na kaingi uri uriagwo ni ndu gathi thibitari, uri urwaraga malaria ugathi thibitari, uria uturagwo ni hana ugathi thibitari. Ndira waigwa wina stress, ndira waigwa ni uranyitwo ni depression kana wina kiagago kia meciria, please seek help. Ndugaikare nyumba, seek help. Otoguo twerwo usipoziba ufa utajenga ukuta. No menye mundu ndokagira muthenya umwe akaguruka akambia kuoya maratathi. Aca ni kajani anakuanga ameenda hihi gakaigi nowo ni aria mari hakuhi, na mundu ucio akaenda nginyagia kurwara kabisa woka ni meciria-ini make. So please seek help. I call do where to seek help. Call Kamuhia ni agukwira haria uguthie, especially ungikorwo wi muikari wa Nyeri. Twitikirie tuhingire hau mwiroreri. Ino ni Metha ya Kagoni, ni njitagwo Monica Kagoni.